kiumia giki gathoni ri ndenda kwaria uhoro wa guthie na witikio walking by faith. All right. Na ndenda turore ibuku ria Akorintho wa keri chapter 5 Akorintho wa pili chapter 5 to kwabiria muhari wa kana tuone atiri gathoni gukorwo turi thini wathi ona turiete kiatikuga maundu matikuritoha tikuga maundu matigutuikarira tikuga maundu we itweto ndu wimwitikia things will nisi nimego thi na smooth way theno turiri athoni ri angikorwo mundu uri utari mwitikia ni aracemania na thina agietha ri ona we wimwitikia no gucemania na ruo ri aruonagwo ni andu ari angi ugietha but when we walk by faith we take uhota gutuhutheria maundu maria andu ari angi matangihota kuhandu ithui ni tuhota kuhandu tondu turi etiki ati ona kungithie kwage kana guthie gucingimane ri tugaga atiriri ndina witikio rucio ni gugacenjia walking by faith ituhuthagiria uhoro witu wa kunyitana from the physical to the supernatural ikahuthagio nitumenyaga atiriri ona gwacingimana ri ngai eho na nie kundeithia witikio guteithagia na njira iyo kana tuthome kwambiriria muhari wa inya muhari wa kana kuiga atiriri hindi iria twi hema-ini ino turi riu ni tucayaga na mucayo wa kuigua tuhinyiririo tikuga tukuga ati twi mwiri uyu turi naguo weherio no uria tukwenda no tuhumbwo ucio wa iguru niguo mwiri uyu ukuaga ugarurwo utuike wa gutura muoyo ni waigua twi mwiri-ini uyu turi naguo ri utangikorwo uri mwitikia ri kwa hinyirika uigua atoguthira muno no mundu uria mwitikia augaga atiriri ona ndahinyirika ri nii ni njehereirio mundu uria uhurikaga nii ni njehereirio mundu uria uturikaga ngagarurirwo mwiri uyu wakwa riu nii ni ndihumbite mwiri wa witikio na nikio hindi imwe wonaga aria angi magikaya ri onawe ni ukoragwo situation ini teyo no ni ukiraga wakirari uhotaga guthii hoya-ini ni tondu wi mwitikia na ni uyu atiriri mwiri-ini uyu turi ni uhinyiririkaga mwiri-ini uyu turi ni tutindikagwo na maandiko mauga atiriri ona ni tuhinyagiririo na tikuga ati mwiri uyu turi naguo ri weherio tikuga atiriri koguo tugikue nao no ni kuga atiriri mwiri ucio weherio ri nii ngahumbwo hinya wa gukorwo ndi mwitikia walking by faith itumaga witikia ati uguo kuri niguo kuri no ni gugucenjia ehe mwari wa gatano koiga ngai niwe utuharĩrĩirie ni ũndũ wa kũgarũrwo kũu nake nĩ atũhete roho wake atuĩke mũrũgamĩrĩri wa kĩrĩa gĩothe atũigĩire waigua yes ngai rĩ nĩwe ũtũharĩrĩirie that means we are being prepared despite the pain that we are facing despite the circumstance ĩrĩa ũrĩ thĩiniĩ rĩ you are being prepared atĩ na ũndũ ũyũ ũhũthĩkaga roho-inĩ waigua ũhũthĩkaga roho-inĩ tondũ faith is a substance nĩ kĩndũ kĩratũma wĩtĩkie atĩrĩrĩ ũmũthĩ ti kwega no rũciũ no njũkĩre wega atĩ tũharĩrĩirio nĩ tondũ wa kĩrĩa tũigĩirwo that means tũtigĩtwo ho tũthĩnĩke forever tũigĩtwo ho tũkĩharĩrĩrio nĩ ũndũ wa ũndũ ũroka tondũ ngai anengagĩrĩria mũndũ kĩndũ hĩndĩ ya kĩndũ kĩu gũgũkora yakinya gathoni nĩ kũrĩ kĩndũ ũtakanyita o nginya ihinda rĩkinye rĩa kũgĩa kĩndũ kĩu no anyita atĩ harĩ ũndũ tũigĩirwo naguo ũndũ ũyũ rĩ tũwetagĩrĩra nĩkĩ having faith ta thiĩ mũhari wacigana wagatandatũ wagatandatũ ũkoiga nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkoragwo twĩ na ũmĩrĩru hingo ciothe tondũ nĩ tũĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgũtũũra thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ taarĩ guo mũciĩ witũ tũkoragwo twĩ kũraya na mwathani nĩ waigua tũngĩtua atĩ ũkawaida witũ nĩguo tũgũikara naguo rĩ tũngĩtua atĩ tũkuoya ũndũire wa mũndũ wa kawaida twĩhumbe guo tũikare naguo ta tũtarĩ etĩkia rĩ ati tuikaraga kuraya na ngai that means faith niwe kugucagia gukuhi na ngai faith niwe kurehaga hakuhi na source so faith niguo mukanda uria tunyitaga uguo nigetha wigucie uthie hakuhi na source if you want happiness have faith in God who gives happiness muhari wa muico wa mugwanja kuiga ni amu tuthiaga na witikio ni amu tuthiaga na witikio tutithiaga na uria turona
ithuĩ tũthiaga na wĩtĩkio tũtithiaga na ũrĩa tũrona nĩ kũrĩ andũ maroraga na ũrĩa mekwenda kuona no ithuĩ tũthiaga na wĩtĩkio we don't walk by sight we walk by faith tarutha ici ndĩrenda gũthaitha mũthikĩrĩria ũkĩre na wĩtĩkio atĩ wathiĩ nĩ ũkuona that connects you to the giver easily ĩkũgucagia na ihenya kũrĩ mũheani wokĩra uge atĩrĩrĩ ndĩ na wĩtĩkio nĩ ngũtinda na thayũ it connects you automatically kũrĩ mũheani wa thayũ wokĩra gatrerere nie ni ngutura muoyo umuthi na ndigucamania na uru na ngayona uru mbere yakwa nawe kuhitha witiki ucio niguo ugutwaraga hakuhe nake tondu twerwo twaikara tutegwitikia twaiku kuraya na mwathani na ngikorwo witiki niguo ukugucagi hakuhe na mwathani ri ugitikie wow amen izo gucokeria gatho mwathani na nitwagukumia muno we mwene witikio we utumaga mwathani twagia witikio tugukuhiriria na twina witikio ati mwathani muthenya wa umuthi ni uguturathima twina witikio ati muthenya wa umuthi ni tugutura muoyo twina witikio ati muthenya wa umuthi ngai ni tukuona mawega tondu wi mbere itu thank you mwathani tidia muthikiririo na thayu itikira kumutwara na kumucokia ngai wa matwini itikira gutuhe thayu no tuhe gikeno kia ngoro citu na gwatuka thayu mwathani ni turirikana gukwira ni wega rito ile ya ngai ithe ngai murio ona ngai roho mutheru nikio twahoya amen and amen and thank you very much bishop no wa